kwirama inwe mayagai murete mayagai murete na muthenya omwe ni mukamenya ni murete mbere ya ngai muthenya omwe ni mukamenya ni murete na kuhenio erwo atiriri we wira waku ni wahuiru baru neguo na ithuĩ twĩ mahacara tũkendie ngũkũ na twendie matumbĩ neguo ndakwĩra ma inyuĩ ma ya ngai mũrĩte